Ataaramu a ũhũthĩri wa njĩra cia kĩrĩu ũrĩmi-inĩ na amemba kamĩtĩ ĩyo ya mbunge ya Senate magomanĩte Naivasha gũthathaũra ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ kuoywo nĩ bũrũri harĩ ũhũthĩri wa irio cia GMO thutha wa ndereti yacio gũtumũra mawoni ngũrani bũrũri-inĩ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno ya Senate Wahome wa Matinga, ndereti ĩno nĩ kungĩirio riboti nyingĩ cia muonere wayo. Ũrĩa twarĩkia gũtarĩrio na njĩra njega na ndetĩkania na ũhoro ũcio nĩ atĩ GMO ĩkoretwo ĩrĩ kuo makĩria ya mĩaka 50 na ithuĩ turauga no new technology ndĩngĩkorwo kĩrĩ njerũ angĩkorwo mĩaka 50 ĩkoretwo ĩrĩ kuo. Turenda kũria ĩngĩhũthĩka atĩa gũteithĩrĩria andũ aitũ. Woni wa ataaramu aya harĩ ikinya rĩa thirikari rĩa gwĩtĩkĩria ũhũthĩri wa irio ikũrĩtio na njĩra ya GMO nĩ rĩamũkĩrĩtwo, makiuga nĩ rĩgũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia magetha ma irio gũkũ bũrũri-inĩ, kuona imera igĩrĩ ihĩtũkĩte cionanĩtie bũrũri ũrathiĩ na mbere ũgĩtingiaragĩrwo nĩ magetha kumana na ũcenjia wa rĩera. Our productivity is the lowest in the world, and that of course puts us in the trajectory of being hungry countries, a hungry continent. This is where the NBS stands to ensure that the products of modern biotechnology that Kenyans will receive are safe. Ndereti ĩno rĩu ĩratanywo gũcokio mbunge-inĩ ya bũrũri nĩguo ĩcirĩrwo na njĩra ĩgwete thutha wa gĩkundi kĩa arũĩrĩri a ihoto cia mũndũ kwambĩka cira igoti-inĩ wa gũtetia ikinya rĩa thirikari rĩa gwĩtĩkĩria ũrehi wa irio cia GMO gũkũ bũrũri-inĩ kuma mabũrũri-inĩ ma nanja. Tũrakorirwo twĩna imera inya mĩaka ĩna ĩrakorirwo ĩrĩ ya ng'aragu na nĩ tũkwenda tũrore hau tũkinyĩte climate change hau ĩkinyĩte, no nginya tũkena kwona na variety ingĩ cia mbegũ tũrĩhotaga kũhanda nĩgetha andũ aitũ matige gũtuĩka atĩ kwagĩa riũa no gũtũra mahoyaga no gũtũra maheagwo relief. Kĩribotera Inooro TV njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.